na tukunyite ugeni tuthiete oro wega muno makiria kuri gwa Ikuyu TV ni tafarira ya Ithagumia ria Mohoro turahinyia mari muhanikite thiini wa kiumia na dikire nyikaro cino muthi twina muthuriti Dan Wandu arete yokora tukihinyia mamo mamaria mari thiini wa metheite ya Mohoro kana mari muhanikite thiini wa kiumia abejeri wa kirigiti kabisa gaibere guku kirigiti no irathimo cia mbura nema cionake ni Naomi Mwangi arauga Narok Ken Thomas Elishoga twenyaga present Benjamin Kamara tuyamo muno makiria Tabi Peter pamoja sana shusho watu wanatuigeterero ya demwana wake ga John Gwarauga Monica Maina in uyune Hope Isaac Ribon Mayani the massive tune kabisa. Happy New Year to Susan Noah Shukatu hamuno wakili yawe na kene Monica Maina Jeff Munawa Promise locked in Virginia Kangoga Kagoya to hamuno wakili Susan Noah Shuka Tabi Grace Wanaivasha locked muno wakili Grace Wanaivasha pamoja Isaac Ribon Mayani ni amwetu ala tena oroshiniro wa umuthi kura wa Ikuyu Television page to Happy New Year kadara uthiru muranga wa represented Timothy mzuri Happy New Year always tuned as usual autadimaine mushufi wa gathambe kirinyaga Happy New Year tuhamo muno makiria guko mwena wa gathambe kirinyaga muinika Paul investor muinika wa Thagathi hamwe muno makiria Thagathi aganere ai mwena wa mukuru ye thina mbe ukoro gitwarekire kure gwa Ikuyu Television twi mukwari muko gwa Ikuyu Television no utige woni waku naturakuria utuhe woni waku igimaini na maundu mari aratanya makoro makihaneka thiini wa mwaka uyu thiini wa maundu megi utongoria Uteti na maundu megi mathomo na muno makiria hau hegi mathomo ni ho muthenya wa mwambi ni muthe wa oke andu othe makurite maitho gwa ciarimo ni marauga matigatwa ciana cio cukuru gitumi niki marauga makamba kuonora gwako gwikara muthe wa mwambirio Ithagumia TV nto akoro tukiriuga matura matigane tukenda kumenya ture gwakorwo guikarite muthenya ucio ukuri gwa Ithagumia TV no rutigire woni wa guku gwa Ithagumia Television no twandikire woni wa kugerera 0721 89311 tafana ni Ithagumia ria Mohoro jitwa Kamau wa Nyaguthii na twina Dan Wandu Dan tukwambiriria hau ndakwira na hau twatigira tukirira gakwiro na twakirira gakwiro hau ha maundu megi mathomo na gatheti ya The Standard kiongo kinene kio ni The Mask Nightmare na haha niho burire rwekuire muriha maundu megi karebeko turebeko na niho tukwambiriria undu uyu rono hana ati tukihigura cukuru muthi wa mwambirio kiumia giukite ciana nyingi niga kuhigura cukuru na hihi rai ko tikahigura ri kandu gaka kegie turebeko kana mask ri thirikari ona tegiko ikarona na njire hana ati kenda tono tumiaririria na njira njega no ria tukuri nema he undu thirikari yaitirie matogoretio na makoha ni ciana citu guciamba guciracia coke na mucii hau niho rutaga thirikari mahitia ciana ciagirwo ni kuomba aciari mambe marĩrio ciana tũgwĩka atĩ tondũ mũrimũ nĩ ũkire niĩ ndaugire ciana ciagirwo gũkorwo cigĩikara thukuru nĩgetha atĩ gũtirĩ mwana ũkũinũka ciana tũcirehere matrix running ikorwo ithi na mbere gũkĩra atĩ mwana twamũtera mwaka mũgima tucoke ningĩ rĩu mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ kuma mweri 4 ciana cikũbindwo gĩthomo tamu 4 mwaka ngona makoha hau nĩ ambire gũteng'era na akĩrũga mbere ya hama ya ndarama ndametarĩ ningĩ nguga atĩrĩrĩ haha na mũrimũ ndũ ũrathira ciana nĩ twamba tũciokie thukuru kuma Monday tucoke mwana ũyũ tũmũnengere mask aikara na classroom no coke ũmenye thukuru nyingĩ cia private nĩ hinge nĩ ciahingirwo andũ aingĩ magĩcia karuma ngoroba magũkomborithagia tondũ monire thukuru ndĩgũcokwo na ihenya ithuĩ na ithuĩ ciana citũ nĩ tugaire tũrathomithagia private twacitwara thukuru ya thirikari public thukuru ĩno ya thirikari ĩihũrĩte ciana ciũkĩte cirehetwo nĩ maturera gũkuo nĩgetha cihota cikũiganĩra kũrĩa gwa thirikari he thukuru haha ĩtagwo Mwiki no haha mwena wa Gĩthũrai thukuru ya Mwiki ĩtagwo Mwiki primary school gũtirĩ ciana nyingĩ ciana na microphone ta njĩra twacoka twatwara ciana kũu 500 tondũ ũmenye andũ maikaraga Caika Obama Kasarani Gĩthũrai ciothe ciatwara marĩtwa gwa thirikari
Yotoro private ni cia kihingo. Imo ni hinge. Niye ngona magoha tondu reu ati ndarona toro. Ona ndekuona toro. Na njira eno mwana uyu ni aguru mask ni thirikari. Aca. Mwana uyu ni aheo rati ya guthii kuria thukuru. Tutire na mbeca kogo twamwira atiriri. Riu kama ithu tugithoma ithuĩ nĩ twĩkagĩra nĩ ũndũ wa mwarimũ harĩa na ndũrĩ na gĩa kũrĩa kacuku gekĩra tũmahiga mwarimũ arũgi ũguo kĩigua nĩ gĩtheri tondũ gĩtheri ũndũ gĩtiakona mboco mwarimũ akona nĩ wakuwe ranji no ũcoke ũmenye atĩ weka ndisi gaku tondũ ndwenda kwĩra andũ aya we ndũnakuwa ranji ũrĩthiĩ nako kũrĩa kĩanda nĩho ũrĩthiĩ gũitĩra tũmahiga niĩ ngona atĩrĩrĩ thirikari failure yayo nĩ kwamba rĩrĩa yambire kũhinga thukuru ndĩagĩrĩirwo kwamba kũhinga thukuru tondũ tũkĩambire gwitũ tũrĩ aciari twarĩrio aciari macenjanie meciria no ti atĩ mũndũ erĩ atatũ maugĩre atĩ ciana nĩ ciruka mũciĩ rĩu nĩ ingĩ ciana mweri-inĩ twacokia mũrimũ nĩguo ũcio andũ no gũkua marakua tene na andũ matirakuaga na namba ya covid ĩno yaneneha thukuru kwĩna maĩ au nĩho rĩrĩ tũcokio haha he mask rĩrĩ tũgĩikĩrĩka gũikĩrĩka na thĩna ũcio wa maĩ kuringana nawe Dani rĩ nĩra tũngĩka nĩgetha gũteithĩrĩria maũndũ maya megiĩ mask nĩ o mũhaka it is a must iyo nĩ mandatory tũrĩa mũndũ tũragĩthiĩ na barabara tũkanyitwo nĩ thigari mwarimũ nĩ ekũhota kũjango responsibility ici ya mbere nĩ kũmĩtigĩrĩra mwana ena karembeko as always na nĩ ciana nĩ cia gũthaka mwana nĩ arĩhotaga gũthaka ena nginya karembeko kau ya kerĩ mwarimũ ũyũ ningĩ nĩ arĩhotaga gũthomithia akaruta wĩra wa gũthomithia na wĩra wa kũnyabara mwana ũyũ nĩgetha agatigĩrĩra ena mask thĩinĩ wa kĩrathi na gũthaka thĩinĩ wa kĩharo reke ngwĩre ma ciana nĩ hĩndĩ cikũrwara homa tondu marĩthiaga gũthaka na kamaski kau gakagwa tĩri-inĩ agagacokia na kena gĩko tondũ nĩaretigĩra gũthiĩ kũhũrwo nĩ mwarimũ koguo rũkũngũ rũrĩa rwa tĩri nĩ rwo mwana arahuhia na kamaski kau ũũ nĩ mũthĩna ũkorwo nĩ mũnene mũno thirikari ngĩhota gwĩciria niĩ nĩ ngĩrogire atĩ thukuru nĩ ciragĩrĩirwo atĩ thirikari ĩrute mandagĩtarĩ marũgamage harĩa thĩna tĩ maski Kamau ndagĩtarĩ aya marongeirwo mũcara thukuru ndoyo ndagĩtarĩ ĩrĩ mwana akĩingĩra harĩa akamba gathimũ akamba gathamba moko tondũ ciana icio menya no cigĩtukana mwana ũmĩrĩ kĩbĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũcio ũrĩa ũngĩ ndandora tũrahota kũiga social distance matirĩ hota agĩkorwo ithuĩ andũ agima nĩ tũraremwo rĩ ici ciana na nĩ ithuĩ aciari itũ cikona aciari ũrĩa maraikara ciana icio cikũhota kũiga citingĩhota koguo ĩno nĩ njĩra ĩgũkorwo ĩ nene mũno ya mask ya ciana no maugĩre ti ciana nacio auma kĩrathi mena mwarimũ wao bado magathiĩ makaigwo harĩa gũtirĩ gũthaka ũcoke ningĩ ũcoke ũmenye atĩ ningĩ mwana angĩaga gũthaka nĩ egũtuĩka ndara niĩ ngona atĩrĩrĩ ũũ nĩ thĩna mũnene harĩ ciana citũ na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ ciana citũ thaa ici twacitwara kĩrĩa laboratory tũgerie gũkombaini carbon monoxide na water kana nĩ cigũtukana thĩna ũkorwo ũrĩ ciana-inĩ citũ niĩ nguga atĩrĩrĩ harĩ no Ngai na arimũ nao tondũ nĩ tũkũnengera ciana ici macirore na njĩra yagĩrĩire ithuĩ twĩ mĩciĩ nĩ tũthiĩ mawĩra ciana nĩ twanengera arimũ ciana ici tũrorerei tondũ kuga atĩ thirikari atĩ nĩ kũhota kũrora ciana ici na njĩra yagĩrĩire thirikari nĩ inyuĩ arimũ tũrore ciana ici ũrĩa cirathiĩ gũthaka nĩgetha atĩ kanyamũ kau kagĩa gĩko kana aciari makĩgũre tũnyamũ twĩrĩ nĩgetha karakĩgĩa gĩko mwarimũ akĩnengera mwana kau kangĩ economy tũcokio harĩa he economy aciari aingĩ marauga yes nĩ marenda ciana rĩngĩ icoke cukuru cimekute mĩciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka no mask tũyo nĩ ciringi 10 nĩguo cirakĩendio no kwĩ mũciari arauga ndangĩhota kũ-maintain ciringi icio 10 rĩngĩ na ciana ta ithano o daily ciringi 50 na mwana ũcio nĩ arenda rĩ haha naho tũgwĩka atĩa tũkũ-balance maũndũ maya atĩ na thirikari irauga rĩngĩ ti aciari othe kana ti ciana ciothe ingĩhota kũheo tũmask twatũhũ nĩ thirikari no ĩndĩ ta kũrĩa kwĩna slums mekũheo no kũrĩ andũ mataikara thĩinĩ wa slums no aciari acio nĩ ũhoti menaguo wa gũikara kũndũ kũu no nao maumĩte gũikara slums no mena family nene hau naho tũkũ-balance maũndũ maya atĩa matingĩhota kũ-balanceka tondũ heo kũhena thĩna mũnene mũno mathukuru mao na tũgũtwara ciana kũrĩ arimũ mekuo ega merutagĩra ũkona mwarimũ nĩ anengera mwana kamasi kũringana na background ya mwana ũndũ wa mbere bithi nĩ yambĩte gũtũtera mweri 4 kũrĩ thukuru ingĩ njega ningĩ bithi ũrĩhaga na matĩna nona harĩ ingĩ ningĩ no nginya complete bithi kwa ũmenya wĩna thĩna ciana citũ menye thaa ici no cirambĩrĩirie ningĩ kũruta wĩra koguo nĩ cirambĩrĩirie kuona ciringi mũhuko no igũcoka cukuru airĩtu aitũ
ciana citu cia iritu imara mari cia rume na cio citurite guku na nduthi cimahenetie magaciarena na micii ucio naguo no njire ciana citagucoka thukuru tiga mwana arindo na njira nene muno nie ngona ciana citu tucokie muthenya wa mandi challenge ni nene muno hari muciari na hari mwana na hari mwarimu thirikari hanene muno ithuĩ twamba twaumagaria mwana athiĩ thukuru mwana nake ũcokoerwo nĩ mwarimu rĩrĩa ahota gũikara na mwana ũyũ na no gũikara nake mathaa maingĩ rĩ ekũhota kũmũrora njĩra ĩrĩkũ twana tũnini tũtũ twa kuma standard 1 2 3 tũtũ tikota gũikara na maski wa standard 8 7 6 acio nĩmekũhota kũigua no aya angĩ tũtũ tũnini twa PP1 na PP2 nĩ thĩna ũkorwo nĩ mũnene mũno niĩ ngona haha gũkorwo challenge ciana ciahingũrwo na arimũ nĩmekũgĩa na headache nene mũno makĩrigwo atĩrĩrĩ ciana nĩtwareherwo na nĩ ciana kwanza cia thirikari nĩ ndaigua arimũ arĩa me ciana cia thirikari-inĩ tũragũkorwo kwĩna burden nene mũno thirikari nayo arimũ ndĩhotete kwandĩka na socioni nginya nĩ aranegena na socioni ngathĩti ũmũthĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ thirikari ndĩrĩ ready kũnengerana ciana kuma mũthenya wa rũciũ haha nĩ ngai ũkũiguĩra ciana citũ tha nĩ twacinengerana mũrimũ tũtiũĩ maĩ gũtukana na ciana irĩkũ tũtiũĩ ciana kũrĩa ciroima koguo nĩ mũrigo ũkorwo nĩ mũnene mũno harĩ thirikari na harĩ ithuĩ aciari na harĩ arimũ tũmũrĩke maũndũ merĩ wa mbere nĩ ũcio ũhutĩtie wĩgiĩ maĩ thukuru imwe nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kuona maĩ nĩ ta kĩama ikoragwo nĩ miracle tuge nĩ miracle maĩ ti rĩu macio ma gwĩthamba ona ma kũnyua mationekaga tũmũrĩke kaũndũ kangĩ kegiĩ social distance maũndũ maya ona ta megũtwarana atĩa tondũ twĩrwo no nginyagia wĩkĩre mawatho ma covid no nginya wĩkĩre mask ũkorwo wĩ social distance kana ũkorwo ũraihanĩire na mũndũ ũrĩa ũgĩtagwo tũhana na no nginyagia ũkorwo ũgĩthamba moko mahinda kwa mahinda na kũngĩhotekeka rĩ nĩguo tũrerwo ariko gũtirĩ ũndũ ũreka ti ũndũ ndũĩtukana na andũ aingĩ ikara mũciĩ twambe tũrie Nairobi kana thukuru cina maĩ Nairobi thukuru nyingĩ citirĩ na borehole namo maĩ maya tũhũthagĩra Nairobi ma kanjũ tũheagwo tarĩ panadol wiki rita rĩmwe nacio thukuru nĩ cireheagwo maĩ aca nĩ ciana nacio rĩ nĩ ciabatario atĩ cikĩingĩra harĩa no nginya ciambe cithambe moko ciana thaa mũgwanja ciauma kĩrathi rĩ kana cigĩthiĩ mbũrĩki ya thaa inya rĩ no nginya cigethamba moko tondũ gwĩthamba moko kaingĩ na kaingĩ kana ũtheru nĩguo ũkũhota kũiga ciana ici citũ hatarĩ ũgwati ũrĩa mũnene ngoiga atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ ndũranegenaga Nyandarũa thukuru nyingĩ nginya itangi rĩa maĩ gũtirĩ tondũ maĩ nĩ kũririkana nginya ithuĩ tũgĩthoma wakuaga kabũyũ karĩ kuma mũciĩ karĩ ta ithano nĩgetha kĩrathi ithuĩ tũkĩhata nĩ ũndũ wa rũkũngũ mũitaite nĩgetha rũkũngũ rũu tũkahuhie na ciana nyingĩ no nacigĩathimũra tondũ irathi nyingĩ ciakorwo na maĩ thaa ici Nyandarũa kĩmemia no twĩre maĩ nĩ ĩkĩrĩte kana thirikari na tata kwarĩ na thirikari ĩgekĩra thukuru cia Nyandarũa maĩ aca thukuru ici nocio cietereire andũ mũthenya wa mandi nao arimũ nĩ meharĩirie kũnyita ciana ici bado ona no maretigĩra nginya ciana rĩu arimũ nao mahiana mandagĩtarĩ ũrĩa mandagĩtarĩ arwaru maroka koguo nao arimũ nao rĩ nĩ tũmanengera ciana na no nginya nao metigĩre tondũ matiũĩ ciana ici kana cigũĩ kũmarehera mũrimũ niĩ harĩ ũndũ ngũkwĩra rĩu nĩ hĩndĩ mũrimũ tiga tũhoire Ngai na Ngai atũiguĩre tha one kweri tũrĩ andũ ake nĩ hĩndĩ mũrimũ ũkũneneha na njĩra nene mũno tondũ thirikari ndĩharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhanda ciana citũ wega wa mũico tũkĩmũrĩka wĩgiĩ maũndũ maya megiĩ ũcokeria wa mathukuru rĩ nĩ kaũndũ gaka kegiĩ atĩ rĩu thami ya ciana kũrerĩkana gwĩ thukuru irahingĩrwo cia private nĩ ũndũ wa mathĩna amwe nĩ maingĩrio nja nĩ marandĩrwo makĩaga kũrĩha rent cia mathukuru na kũrerĩkana kwa gũkorwo kwĩna thami nene mũno makĩria ya ciana kuma private mathiĩ public wathiĩ public ũiguaga werwo ũke na roka na gĩtĩ no kerwo nginya kũndũ kũngĩ ũkaigua nĩ ũrerwo ũringane ngundi ya nda wone slot ya kũingĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa gũtirĩ na kanya no wacoka ũkaigua rĩngĩ kanya no koneke thutha wa kũneana rĩngĩ gacai kanini tũgakorwo twĩna crisis ningĩ ya kuona atĩ ningĩ ciana rĩrĩa uma private igathiĩ public na amwe mage chance maikare o mĩciĩ
Thukuru nyingĩ natwarie ũrĩa ũkĩ tondũ gũkĩrĩ ma headmaster mamwe nĩ mega ma headmaster na arĩa angĩ nao gwĩciria ũrĩa ũtongorio nĩ nda nĩgetha mwana tondũ ciana nyingĩ nĩ ciumĩte rĩu private cigathiĩ public nĩgetha mwana ũyũ waku hote kũmũnengera no nginya ndĩmũnengere kĩrathi kĩrĩa kĩega roka gũkenayo kana roka nĩ gũkĩmũthera na mabuku nakĩ niĩ nguga thukuru cia thirikari ciĩna wĩra mũnene mũno ciũkorwo cikĩruta wĩgiĩ ciana citũ tondũ ciana thaa ici tondũ andũ aingĩ matirĩ na mbeca makoragwo thirikari no kuo mangĩteithĩkĩra kũu nĩkuo tũratwara ciana na warimũ nao wĩra ũrĩa megũkorwo menaguo nĩ wĩra mũingĩ mũno ngona atĩrĩrĩ thirikari ĩragĩrĩirwo nĩ kwamba gwaka irathi tuiguaga ma MP nĩ maneo mbeca cia CDF tondũ cikorwo cia gwaka marathi na gũthondeka irathi nĩ ciakwo magoha mbeca iria tondũ nginya mbeca nĩ yagĩkĩirwo bajeti tũtiũĩ mbeca kũrĩa gĩtwarĩte no nĩ ndakĩiguire nĩ okĩrekeria 19 billion itoĩ kana nĩ cia mwaka mũgima kana nĩ cia nginya bajeti gĩthomo mweri wa gatandatũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgũra roka nĩ tuonire president harĩa ũtarĩ na agĩũka na akiuga anake maheo nĩgetha mathondeke desk itakĩũĩ kana president yaria kana harĩ mũndũ ũrũgamagĩrĩra tondũ president nĩkwĩrire ena maũndũ mega mũno arenda gwĩka no arĩkia kuuga kiugo harĩ mũndũ ningĩ ũcoka thutha wake kuuga atĩ andũ anake nĩ maheo mathondekerwo desk nĩ ciathondekwo no nyende rĩmwe tũrĩthiĩ tũigue kana hihi wĩra ũcio makĩheirwo kana nĩ magĩteithĩkĩte kana hihi akĩrĩo mbica atĩ harĩ kĩrĩa magĩteithĩkire tondũ agĩkorwo ithuĩ twakĩhũrwo mbica-rĩ nĩ tũgũthondeka roka-rĩ no harĩ angĩ tondũ ĩno nĩ Kenya arĩa tiume gũteithĩka no harĩ angĩ marĩtwara desk matauma ho niĩ nguga thirikari ĩna wĩra mũnene mũno ĩgũkorwo ĩkĩruta ciana citũ ciacoka tondũ ciana anake kana twana twa tũhĩĩ tũthiĩte mawĩra-inĩ airĩtu no magathiĩ mawĩra-inĩ makona mbeca matigũcoka tukĩrĩrĩria maũndũ no tũmũrĩke maũndũ merĩ tukĩrĩkĩrĩria maũndũ megiĩ mathomo tũkũmũrĩka maũndũ megiĩ minister in charge nĩwe Magoha no itanakinya gweka ũndũ ũkũgwĩtete kegiĩ kana wĩharĩrio nĩ ũkinyanĩrĩte na he kaũndũ ndeciria ũkĩingĩra thĩinĩ wa thukuru nyingĩ na iria twĩkĩte ng'ano ciacio rĩrĩa kuma cukuru ciacoka ũkoraga arangĩri arĩa marahingũra harĩa gĩtĩ-inĩ nĩo magũthima temperature rĩngĩ na igakĩandĩkwo hau na ikandĩkwo no mũndũ nĩ eyũragia atĩrĩ mũndũ ũrĩa akĩona temperature yaku igũrũ-rĩ angĩka atĩa nĩ mũthomithia atĩ angĩrwo nĩ gakĩra haha rĩ agĩrĩirwo gwĩtagwo nĩ ambulance ĩngĩtwo nĩ atĩa kũngĩkwo preparedness ĩyo nĩ gũkorwo hena mũhũthia mũno makĩria ona tũkore rĩngĩ wahota gũthima temperature one yes igũrũ no ndũĩ rĩngĩ no ĩkorwo igũrũ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ ena homa kana ena mũrimũ ũngĩ wa kando no rĩngĩ ti covid ũcio nĩ covid tũrehe gĩthagathago na hegũkorwo hena process ya gũthomithia andũ aya marathima ithimi na kwandĩka nĩgetha akamenyaga nĩ ma mũndũ wĩna thĩna no maũndũ megiĩ arigitani ngũigĩte wa gweta atĩ thukuru icio gũkorwo ciĩna arigitani a mwanya a gũtangĩkĩra kaũndũ kangĩyumĩria hihi nĩ twĩharĩirie na njĩra ĩyo wega biũ tutiharĩirie na njĩra njega tondũ harĩa gĩti-inĩ mũrangĩri wa thukuru we wĩna kamacini athiĩ akũigĩrĩire na kamacini kau nginya ihiga nĩ ithiru kamacini kau nĩ ga China nĩ karathiĩ rĩmwe ona wathimwo gagoka 38 wacoka wamwĩra thima rĩngĩ gagoka 36 ka 35 koguo macini ĩthondeketwo na moko ma mũndũ no nginya ĩikare ĩna fault yayo niĩ nguga ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa gĩkorwo twagĩrĩirwo atĩ thirikari ĩkĩrũmĩrĩra atĩ gĩti-inĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩwe tũranengera mwana witũ ambia tũthime ochimani hau tũtirakĩmũthia no hihi tũrathirwo na maũndũ megiĩ ũcio ti wĩra wake aca Kamau ũcio na ti wĩra wake wa gũthima ochimani ti wĩra wake wa gũthima thirikari nĩ ĩkũrobidi manathi kana mandagĩtarĩ marũgame harĩa nĩgetha angĩkwo temperature ndĩkũhota kũmũthima maita merĩ angĩkorwo nĩona temperature nĩ 38 kana 37 point something acoke mũthime rĩngĩ ũguo thĩ nĩkũ understand no ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru-rĩ ena ujuzi ũrĩkũ tiga wa kamacini hotona nginya ũgĩthiĩ akorwo ta bengi tũmacini tũrĩa tũikagia ũkaigua kagamba kiu na nĩ cabi kaigua process igacense kũgũra mũndũ ũcio-rĩ ona ti wĩra wake na kagambio nĩ cabi kana thimũ nona niĩ ngona atĩrĩrĩ wocimani maheo wĩra ũrĩa ũrĩ wao ũcio tiguo wĩra wao wĩra wao nĩ makũrora twana tũtige kuma na nja wĩra wao nĩ wakũrora kana he mũndũ waingĩra gũtikaingĩre andũ ageni na
onereria andu njire ya korwo ni wabici staff room haria wagirwo kokiona tisha fulani kana wabici ya headmaster nona waingira haria ni ngona ni mbica njuru muno tu mwaka-ini wa 2021 ati Osimani no korwo tuthimira ciana haria aca hau utia hau ni ndaregananie nawe hau tigo turi Kamau no akiriguo tuonaga na ni tukagite ngano na tukona ni mukingira gate Osimani no na gukaribisha haguthima temperature ona ningi ndaramenya ona akiona iguru makiria ri hakika ona ni ndio itondu ona ni ucio tugira wako ni arithi atiriri kana ni kuthi turahuthio ndu ringi na tukaunyita na kambuni cionaga cirugamirire andu aya itu akuturangira ri gwiciria ni magirwo korwo makiandikanira na ndimatetere hanini na matikindihite ndimatetere njugi atiriri wira wa Osimani no wagirwo korwo kimenyekana wira uriku no tete kurutithania Osimani wira wa thukuru ucio ti wira wake wa guthima wira wa Osimani ni amanage gate-ini akorwo ni ngari hingurire ngari itua kuma mehingurire no ti horo wa guthima thukuru ni ciarikirwo madagitari nigetha ati ndagitari ni ukorane no umenyi kana umenyo wa kumenya mwana uyu niki murimu uri ari naguo ora mwana no kiari muhiu ni undu wa ithorugari ora mwana ura warabatara no ri Osimani kumuthima amwirage kwanza kando na Osimani kwanza ni kuruga tonake ndarenda gukua ni aretigira murimu uyu bado koguo ni nguona thirikari hau ningi ni ambe ikare thi yone kweri kama ndagitari maria mekuo na yongere madagitari maingi tondu makirirwo mbeca mathie baguthima ciana citu turekirira muthuri uyu witagwo Magoha muthuri uyu ni muthuri wi under pressure muno na ni muthuri rimwe mieri yake ni yumaga ikoneka ta yauma iri mieri etari ino ngiririki muno makiria na akahurwo muno makiria na ihinda riri arauga ati we kiria arauga cukuru no nginya giicoko no guoya wakiona akiahana ta mundu kiumbe maundu mengi kare turemeko muthuri uyu eno hoti wa kunyabara maundu na iki nikio kigeranio kiria kinene muno hari we tugietereire KCP na KCSE tondu ni ciendeirwo tararie muno giki nikio kigeranio kinene muno kigie urugamiriri wake wa mathukuru bururi-ini wa Kenya kabiro-ini thaici kabiro-ini na njira nene muno tondu maundu maria mothe mekwoneka thiini wa thukuru tutiriuria mutahi wa Kagwe tururia Magoha ni tondu niwe wanirira na niwe waikarithie president ithi akimwita akimwira riu ni kwega ndi hari maundu mothe desk ni thondekete mathukuru ni ijakete na president akiendelea ikonierwo ni minister wake koguo nie ni kuga atiriri tuko tukirora Magoha kaundu ganini kare gothe karioneka hari ciana citu he will be the first person kuria kiuria nie ngona ngona ndumeni ya ritho rimwe ire ukorwo akimurika na no nginya ariona ati kweri kana ni gukwagira ciana na ni nguga ndagakome ni acere bado mathukuru aga surprise ategurwo na kana u akaingira thukuru ta Dandora agathie takibira agathie Korogoco agathie Mathare agathie Kangemi akona kweri kana thukuru ni cihariirie tondu ucio ni wira wake ti gwikara wabici ni guthie kumira na kuona kweri kana ciana ndirathoma na njira yagirire kakwina mai kakwina deski to guko kwina challenge ciana cio ko nginya cigikara thi mathukuru ma mathirikari ni ndu wa wiki na ari arutwo aitu tondu marirwo ni mwarimu ikara igiri hau no wari thomera na warimu nao tondu matirenda nginya guconoka na matirenda nginya kuruta thirikari njaga matigera kwaria koguo tiga ndo press mathire handu hare ngetha mamurike institution iri hiana nigetha thirikari ikorwo kimenyeka ngira uri uri riri ni ngona Magoha test yake kana kigeranio giake nikio giki ya kuna kana ikuhituka mwaka uyu arauga no child should be denied admission because of unpaid fees. Iyo ni miario pio ya gatheti ni tukaga iyo ni miario turayaragio no thi mathukuru no wangi practical uingira kuoka ukona hihi ukona nginya niki mwarimu uyu aretia fees ino arametia niki ona no ikwire atiriri ona no mwarimu wanaku gaikarithia ria yakwira nginya karamu gutire buku gutire onaki mwana no wake murehe ndari ndabeco ku guthoma na ureke ngwire ati he thukuru ma headmaster mari karathi na aciari makamera riu ni ndeithiririe na njira ino tondu thuri ma thirikari mbeca iria tuhete citingĩigana na wacoka warora tondu mwana waku nĩwe ndathome ugacoka mungu kanyamu ona wita muciari ukona thirika ati kiotekeka ati mwana waku herithike ati athomage na Magoha nĩ anĩrĩra atiriri niĩ rĩu mwana wakwa ndamukinyia ngĩti-inĩ
ni uguo no thirikari na njoke ihenya itekwihugura tondu wa thirikari na ndarĩrio tuge no thirikari makatari miandĩko ya makoha ya gũtũhenereria atĩ kweri mwana ndekũiga thukuru ndagwĩra kiugo gĩkĩ nĩ agweta inao andũ arĩa me board BOG mekuru andũ nao PAT no maumire maũndũ macio nao ayage nao madi cibo nĩ kũrũmĩrĩra gũtirĩ cibo arĩ na wĩra wake bado wa wabici wa kũrora andũ arĩa mahitanĩire thĩinĩ wa mĩciĩ no cibo rĩu nĩgecoke he wĩra atĩ arore ciana kana ithire thukuru ndarĩ hota reke twari ũrĩa kũrĩ koguo bũrũri ũyũ mwaka ũyũ nĩ twĩgathe na njĩra nene mũno tondũ mũkwa ũyũ nĩ kwĩkĩra tũreĩkĩra kuma mwambĩrĩrio rĩu kĩgerio kĩnene kĩ maitho mothe makario thĩinĩ wa mathukuru we ũrona station ĩgakorwo ĩhana atĩa ũkĩona tu na ritho ũrĩa ũrona maũndũ mahana wĩharĩria ũrĩa ũkoretwo kũhana kuma rĩrĩa tũgire tũgacokeria cukuru tarĩki inya nĩ ta mĩeri ta ĩrĩ ũguo kana ĩtatũ ĩrathiĩ gũthira hihi gwĩ changes ũrona cigakorwo ikĩonekana kana ũrona hitagwo gakorwo kwĩna kĩagago na makĩria ma ũrĩa kũrĩ ihinda rĩrĩ na tukĩmũrĩka maũndũ macio megiĩ macukuru mwambĩrĩrio rĩ ririkana harĩ ona thabarĩ igakorwo ikĩoywo nĩ arutwo mwambĩrĩrio wa kiumia gũthiĩ thĩinĩ wa mathukuru marĩa me thĩinĩ wa icigo cia matũũra ta boarding secondary nako crisis yayo wambĩrĩria o gũkũ Nairobi rĩngĩ kũrĩ gũthiĩ thĩinĩ wa macindano mathukuru makoha kana ũrĩa gũkĩrĩ ũndũ wothe wa thukuru twambire tukĩrwo thukuru nĩ kahingĩrwo mweri wa mũgwanja mweri wa kenda tũcokirwo Januari tuonaga atĩ atagakinya tuonaga ikunene mũno no thaa ici nĩ nginyu tondũ nĩo tũrĩ ngona kwĩna ciana ingĩ cigũcoka boarding na thukuru cia boarding bado rĩ imwe nĩ cia thirikari totora ciana thaa ici ona ciari ingĩ ona mara prefer gũtwara ciana ciao boarding cikare kũu atĩ mwana athimwo aingĩra kũndũ kũu ndariuma rĩngĩ koguo safe na nĩ ũrĩho ndũraga kana njugaga thirikari ĩngĩekire kĩndũ gĩa bata mũno ciana ciothe citware boarding cikare kũu na tuongere kanyamũ kanini ciana citiagĩrĩirwo gũkorwo cikĩinũka nĩ mahĩtirie mũno kũhinga thukuru njuge kana magoha kana ũrĩa gũkorwo gũikaire angĩkorwo biũ ciana iria tũratwarĩte cia standard 8 na standard 7 4 kũrarora na maũndũ atĩ ũkaigua arimũ na arimũ ingĩ no ngero kĩndũ twarimũ 28 makuĩte nĩ ũndũ wa covid ira ici ciana ciothe twacicokia na thirikari nĩ yarĩ na idea njega mũno ciana cigacokaga faces nona twara tũtũnini tũgathiĩ gũthĩ na tũkĩrambire kwamba gũtigĩcia ici nini biũ ici cia PP1 PP2 lower ciambe cikaikare mũciani twambe twĩke thirikari ĩkĩrambire gwĩka atĩrĩrĩ kana magoha akĩrambire kũgania ciana ici na faces ũmũthĩ kana mathaa nona mathaa maya ciana ici cia standard 8 na 7 na 6 kuma thaa 8 twana tũtũngĩ rũciũ taguo tũkagacoka tũkagarũra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ twambe tuone situation ĩrĩa gũikara thaa ici twahũra ciana citũ ciothe twaciĩkĩra ngari twacitwara thukuru tũtoĩ kana mwana mũrimũ arĩ naguo mwĩrĩ mwarimũ nĩ athiĩ harĩa ngĩti-inĩ ũrĩa twoiga haha nĩ athimwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngĩti nĩ rũhetũka nĩ akora mwarimũ nake mwarimũ ũrĩ na guoya angĩkorwo mandagĩtarĩ mena guoya na nĩo athondekani na nĩo marethondeka nĩ maratũthondeka rĩ ina warimũ aitũ twamatigĩra na ciana niĩ ngona mwaka ũyũ challenge ĩkorwo nene mũno na ciana na ũtaũri wakwa wa mwanya thukuru nyingĩ ciahota kũhingwo bado ona cihingũrĩtwo no nĩ tũkũhoya Ngai mũno maũndũ macio matikonete hihi nĩ ũrona tũgĩkinya mwambĩrĩria aciari amwe ta makarega wa gũcokia ciana ciao cukuru mambe meke ĩrĩa twĩtaga wait and see reke nyambe njeterere nyoni ya gũgũikara hau nĩho kuma mandĩ tondũ mũciari ekĩrĩra itua rĩake kĩũmbe yena itua rĩake na agacoka akona atĩrĩrĩ mwana kaba onaimwo mathomo no akorwo na ũgima wake wa mwĩrĩ kaba mwana ambĩte gũikara mũciĩ harĩa ararĩ safe gũkĩra atĩ ningĩ ciana citũ tũcitware thukuru cithiĩ cirwarĩre kũrĩa makĩria na thirikari tiga itoĩ kana thaa ici nĩ icenjetie meciria atĩ ona warwara we COVID budget nĩ yaku watwara KU budget nĩ yaku ya mũthenya irio nĩ ciaku thirikari nĩ yatwĩrire rĩu nĩ ithuĩ enyewe ngona aciari bado na matirĩ na mbeca reke ngwĩre mwaka ũyũ Kamau ũkorwo ũrĩ mũru mũno nĩ mathĩna marĩa megũkorwo marĩ kuo tondũ thirikari mbeca ndĩramba kũrekereria nĩ yarekereirie
Andũ arĩa nao marĩ itĩ-inĩ nao meigĩire mbeca ciogoka gũtũhe ciringi 50 cia campaign icio nĩcio tũkarĩa no ka 50 wanengerwo rĩ ũgoka rĩa thikũ cigana. Koguo andũ wambĩte mekũhingĩra megũkinya mbeca koguo circulation ya mbeca ndĩgũkorwo ĩrĩ kuo na gũkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Tumulike katuni kau gaku gatheti ya The Daily Saturday Nation na ni katuni kegie karauga testing the optional political vehicle na kurero uyu ni Deputy President William Ruto aumĩte thutha ni atake na arũmĩrĩri yake na muthama ni ura test ngari no kana ni gũkorwo ĩgĩthiĩ wega. Scenario cia Ruto 2022 here ni guthama Jubilee ni guikara Jubilee fight Jubilee kana ni kwamba gukiririria tweterere muthamaki amwe gacio. Raisi na rĩ ngũkwĩrĩte Jubilee ya kwĩgwatũkana nĩ tondũ harĩa andũ rĩu marenda kwĩrũgamia o enyewe mategũtinda makĩrwo atĩ kana gwĩtiganĩra rĩu. Ruto andũ ake nĩmekũmwĩra rĩu ihinda nĩ ikinyu wakuhĩrĩria nĩgetha wambĩrĩrie gwĩka campaign uma kĩama kĩa Jubilee woe kĩama kĩngĩ. Haha nĩtũrona kahuru bado na gakũgũrũ kamwe na mũthuri ũyũ ndekũriga ũmũnyite magũrũ na tumewani tũrĩa twake no nyitĩte nĩ muthama anyitĩte kamũgara kahuru no chairman wa kĩama kĩngĩ nĩguo ndaiguire UDA gacoka gatũgakĩona gavana wa Nairobi nĩwe ũcio kwĩ hau twagũkorwo na Boni Karwale nake nĩ gũcũthĩria na gũtega gũtũ Ica Jumo nake arĩ o kũrĩa kĩrĩa Mombatha na mũmbunge ũrathurirwo mwerũ wa kũrĩa Msabweni Badel na ũyũ nake nĩ ũrĩa wa kũrĩa Mombatha etagwo Ali rĩu acio nĩo marathikĩrĩria kana hurubaro ĩno nĩrarĩra kũgũrũ ĩno ndindĩke kana nĩrarĩra kũgũrũ na mathikĩrĩrie ũngĩrora nginya Boni Karwale akũruta mĩwani nĩgetha athikĩrĩrie gathauti karĩa hurubaro ĩno ĩkũruta igo kana ĩ sawa igo ka ĩ sawa kana igo ata gũtũtongoria 2022 gatuni kwa mũthenya kega mũno nake cio nĩkũharania na mĩwani yake no arĩkia ndurumeni akona kwenda thabarĩ yakwa harĩa ngathiĩ nĩha na nĩ wega nĩ tondũ aikoo cio nĩkũrũ nĩaraigĩ igoti-inĩ tukĩoneka nĩ airi kana nĩ agĩtekio kĩrugama gũkana kũ tondũ Waititũ naye no akĩona nĩ akĩra nginya gũka Nairobi na hau nĩ tũkũgeria IBC nĩrathiĩ kiumia gĩkĩ kũgerera Chebukati na irauga gũtirĩ mũndũ ũngĩhagũrwo kana ũngĩkwo impeachment thĩinĩ wa mbunge thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũtongoria nĩ ũndũ wa wagi wa ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki acoke aheo marũa ma gũkorwo akĩrũgamĩrĩra o mũingĩ oro ũcio na akorwo nĩ kũndũ kũngĩ. Chebukati nĩ arathagumia kiria nene muno nyama nene makiria na nĩ arahanĩkania na ndetia na mayo kwa makĩmũhanyũkia nao reke njuge atĩrĩrĩ ona magera kũmũhanyũkia rĩ ithuĩ tũthutha wa Chebukati ndũngĩamba kũhagũrwo nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte na hena example ta Waititũ tondũ ningĩ nĩo Makiambu nĩ aregwo kũu nĩ aingatwo acoke ningĩ oke Nairobi kai ithuĩ voters kai nikitwa rĩa kana nikitwa nyua atĩ nĩ tũgũcoka mũndũ ũyũ tuone nĩwe mwega nĩ aingatwo Kiambu kũrĩa nĩ aremwo nĩ wĩra na maũndũ marĩa ararĩ namo nĩ kũrĩa mbeca cia mũingĩ na nyũmba yake Igoro leo nĩ mbica ĩngĩkorwo ĩ njũru mũno na bũrũri wa Kenya ta tũngĩtua gũthekerwo nginya nĩ andũ arĩa angĩ cia nanja atĩ mũndũ ũraingatwo kuna no agacoka tondũ nĩ ekĩra karũa kangĩ agoka ningĩ gũgĩtua atĩ rĩu nĩwe mwega gũkũ egũka gũtwĩkĩra atĩa nĩ atĩ ũngĩ ataneka Kiambu oke atwĩkĩre gũkũ niĩ ngona Chebukati nĩ arekire wega mũno nĩ kwamba kuga atĩ ndũngĩamba kũingatwo no ũguo nĩguo na nĩ ngũhoya nginya mũmbi Ngũgĩ arute mawatho ahote gũtũtaũrĩra na njĩra ĩngĩ we nginya kũrũgama gĩtĩ kĩa mũranda wĩ gavana ndwagĩrĩirwo gũkorwo nginya ũkĩrũgama wamenwo nĩ andũ aku ona nginya birĩti andũ a birĩti nĩ matige nginya gũkũhe gĩtĩ tondũ angĩkorwo andũ aya nĩo magũcagũra rĩ andũ arĩa mone wĩra rĩ wacoka ningĩ gũka gũtũra nĩwe mwega rĩ ũrĩa tũngĩgũtwĩkĩra niĩ ngona Chebukati nĩ ekire ũndũ wa bata mũno nĩ tondũ nĩ yambĩte kũhetũkio nĩ kĩama atĩ no arũgame Nairobi na niĩ ndĩrambĩte ngamaka ndarigwo rĩu nĩ atĩa tũreka karĩ gũtũrũkia tũrathiũrũrũkia tiga mangĩikarire kũrĩa handũ handingĩ atĩ twahũthĩra mbeca ingĩ angĩkorwo ningĩ cũrĩ kũrĩa kũrũgama ona tiga tũngĩagĩikarire nake gũkũ koguo niĩ ngona nĩ tũtige ona ithuĩ tũrĩ andũ atĩ no circulation ũgũka thirikari mũtwe tũrakenda gũkĩhiũrio ngona ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo tũgĩthiĩ nayo
Ndagĩka ciaku nĩtagũthiraia ndĩrona ndakũgĩa ndagĩka ta 20 ũguo na no nyende ũkĩrore kamera ĩrĩa ũkĩrĩkĩrĩrie na ũgĩtwarĩrio kaũndũ ka mwaka ũyũ rĩngĩ kaũndũ karĩa ũreciria kangĩhanĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũrĩa maũndũ megiĩ mathomo no ũcagũre kaũndũ karĩa ũkĩrĩkĩrie nako ũgĩtĩkithagĩria mwaka mwega ũyũ wa 2021. Kaũndũ ndona haha ũguo nĩ na nĩngũrigania nĩ gũkwĩra ũkĩaria nĩ ndona wathiĩ page ya mũthia nĩngĩmenya ndũngĩrigwo mũno makĩria Cigie Manchester waenderonire nĩmũrakĩrĩire na ndaigua nĩ inyuĩ mwegacũmbĩrĩ mũrũmĩrĩire Liverpool mwĩna point imwe kũrĩ macambĩki mothe ya Manchester United tumĩte hanene na ngona thaa ici twĩ hakuhĩ rĩu kũringana table ũrĩa bangagwo Kamau nĩmwambĩrĩria mwaka na njĩra njega twambĩrĩria mwaka na njĩra njega na table ũrĩa bangagwo tondũ Liverpool AL na M koguo AL no nginya ambe ũkĩhara igũrũ gũkĩra M kũringana na alphabetical orders ngona Man U thaa ici ũyũ nĩ mwaka wao na ngĩarĩria mũndũ ta Orengana Soldier nĩma arĩ na challenge nene mũno tondũ Man U nĩrathiĩte handũ nginya kĩhũrwo nĩ tondũ ya mbao 6 kwĩ ndĩarĩ kinya buto na gũtuĩka Nyaguthii no nake nĩ ũndũ wa tha cia Ngai midfield twagũrire ta Bruno Fernandes jamaa waumire kũrĩa Lisbon na nĩ ũkĩte akainua timu ya Man U na njĩra nene mũno nĩ twagĩrire sabe kĩrĩa striker ũngĩ wĩtagwo Kabani tukĩmũgĩra na roni na niĩ Man U nĩ njiguaga ngenete gĩ-support timu ĩrĩa atĩ ĩrĩa ĩrarĩra na ngaria wega nĩ tondũ macambĩki ma Arsenal nao ndacũthĩrĩrie tebo ndĩramenya harĩa makĩrĩ ngoiga atĩrĩrĩ kwĩna tiga gũthira inyuĩ ũkĩrĩria niĩ macambĩki othe a Gĩkũyũ na andũ othe a Kenya ngũmũwish mwaka mwerũ mwega na ndĩmũhoe twĩtigĩre Ngai tũikare gatagatĩ-inĩ ka kĩa Ngai na Ngai twamũhoya kĩrĩa gĩothe tũrĩmũhoya nĩ nĩtũheaga nguga mũgĩe na mwaka mwerũ tũrute wĩra tũigĩre mũthithũ wa rũciũ nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ generation ya rũciũ na hau hangĩ naho tondũ ciaca itingĩ cirambĩrĩria ngĩkĩithia andũ othe kũrĩa gwitũ Nyandarua itũra rĩa Camata na ndĩkĩmwĩre mũkĩũmĩrĩrie nĩ tondũ barabara maĩ na thitima no tũgũkĩarĩ na mũthamaki Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ gũgĩcaria itũra rĩu nĩgetha maũndũ marĩa tũrakĩbatara akĩone itũra rĩake kura iria twamũheire nĩo tũteithia ngĩkĩithia macambĩki mothe manyarekire message rĩngĩ marĩ gũkũ ngĩithia nyũmba yakwa famĩlĩ othe ya Wandu famĩlĩ makĩgĩa na mwaka mwerũ mwega andũ othe nginya athuri a kĩama Kariubangi mũgĩe na mwaka mwerũ mwega na Ngai amwende nĩ ngatho Dan Wandu nĩ ũndũ wa gũkĩoya kanya kau na gũkorwo gwa Ikuyu TV nĩgetha tũkorwo tũkĩanĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona angĩkwendekithĩria mwaka mwega na wagĩthiĩ ũrogĩtũngana na ndathimi cia Mũnenyaga na ũrĩa wothe ũgwĩka mwaka ũyũ no bangĩte gwĩka ũngĩrotĩka ũndũ wa gũkinyĩra nawe gwitũ ũgagĩũkaga nĩgetha tũgakĩhinyia marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũgagĩteithĩrĩria andũ gũkorwo magĩthathaũkĩrwo nĩ marĩa mahanĩkĩte ũrogĩteithia thayũ nĩ ngatho ũkũ nĩ wa Ikuyu TV tũmana Dan Wandu kuma thaa 2 nginyagia rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 22 ũguo gũcokereria rĩu harĩa gũkorwo gũtigarĩrĩirie tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no ndikĩrĩkĩrie tabarĩra ĩgũthiĩ nginyagia thaa 4 nĩ gũkũhinyĩria mangĩ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti tũkĩmũrĩkaga mangĩ marĩa na nginyagia tũkĩmũrĩkaga woni wa gũkũ wa Ikuyu TV ndũgathiĩ haraya tabarĩra nĩ Ithagumia rĩa Mohoro no ũtũũrie kũrĩa wa Ikuyu Television Facebook itũ ĩmwe kwa ĩmwe makĩria maũndũ no ũtũũrie kũgerera 0721898311 nĩ rũcinĩ rwega mũno makĩria rwa tarĩki 2 mweri wa Januari kana mweri wa Mũgaa ndiramenya kwanyu kũirie atĩ na kũrokire atĩ no twarĩrio kũu ndakũmenyithia kũu wa Ikuyu Television tũkũmũrĩka woni waku tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia biũ rĩa tabarĩra Ithagumia rĩa Mohoro ndũgathiĩ haraya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.